Tokorwo nĩ one of those quality iria Ngai witũ arenda tũkorwo twĩ nacio ũtaracihingia, reke tũcihingie nĩgetha tũtware kiwango kĩrĩa kĩngĩ. Ndiraiga to nginya tũkorwo atĩ wĩna thĩna nĩgetha ũtwarwo kiwango-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Mwathani agocwo, kiugo kĩa muoyo, Jesu witũ anenehe. Ngũhope mũrĩega, mũrĩ arathime. Niĩ ndĩ mũrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ. I'm just going for a few walks because now the weather is good. So ũmũthĩ ndoka na kiugo kĩa kũmũmĩrĩria, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai ndamwĩrire kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na kiugo kĩu nĩ kĩega gũciaga na mũndũ kana gũciaga na mũrata waku, nĩgetha gĩgagũteithia rĩrĩa wĩna thĩna kana rĩrĩa wĩna gĩkeno, ũgathoma kiugo kĩa Ngai na ũkaigua kiugo kĩu kĩa Ngai nĩ gĩa kwarĩria mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, na kana gĩgakwarĩria ũrĩa ũkwendaga gĩkwarĩrie mũthenya ũcio. Ũmũthĩ ndĩna kiugo kĩega mũno, kiugo kĩratũ encourage, na nĩ ingĩenda tũshare nawe. Nakĩo gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorosai 3 kamũhari ga 12. Ta reke tũthome tũigue ũrĩa kĩraiga. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tondũ mũrĩ andũ athure nĩ Ngai, andũ atheru na mendetwo mũno nĩwe, mwĩhumbei ũiguanĩri wa tha na gũtugana na kwĩnyihia na kũhorera na gũkirĩrĩria. Mwathani agocwo. Kĩu nĩ kiugo kĩega mũno. Ngai witũ atwĩra atĩ nĩ atwendete mũno. Wahota kuona Jesu Kristo kana Ngai witũ ta atakwendete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera, no koria, niĩ ndĩ mwana wa Ngai kana nyendetwo, ndiagĩrĩirwo nĩ kũgerera marĩa ndĩragerera. Na kĩrĩkanĩro kĩiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ atwendete, atwendete kũna, na akaiga atĩ angĩenda tu twĩhumbe gũkiranĩrĩria. Gũkirĩrĩria kũu nĩkuo tũrerwo atĩ twĩhumbe, tũhote gũkiragĩrĩria maũndũ marĩa tũragerera through, tondũ nĩwe ũĩ rĩrĩa agoka gũtũninĩra maũndũ marĩa tũragerera through. Bwana asifiwe. Agacoka akaiga atĩrĩrĩ, tũkorwo tũrĩ ahoreri. Kũhorera tu, kũhorera nĩ kwaga gũkorwo ũtarĩ na ngũĩ na mũndũ, kwaga gũkorwo ũtarĩ mũndũ wa kũrehaga ngũĩ, mũndũ wa kũrehaga rũmena, mũndũ wa kũhũrithanagia. Araiga tũkorwo tũrĩ ahoreri. Bwana asifiwe. Agacoka agagĩtwĩra atĩrĩrĩ, tũkorwo tũrĩ andũ a gũtugana. Gũtugana nĩ atĩa? Gũtugana nĩ gũkorwo wĩ mũndũ mwega, mũndũ ũheanaga, mũndũ ũiguanagĩra tha. Angĩkorwo nĩ wathiĩ wakora mũndũ nĩ mũrwaru, ũkamũteithia. Angĩkorwo nĩ wathiĩ nĩ ũrona mũndũ nĩ arenda ũteithio, kana arenda gũkĩteithio na application ya wĩra, kana arenda gũteithio kaũndũ karĩa angĩteithio, ũkamũteithia na ũkamũiguĩra tha. Mwathani agocwo. Tũgacoka ningĩ tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, tũgakĩnyihia. Bwana asifiwe. Kwĩnyihia, kwĩnyihia atĩa? Kwĩnyihia nĩ gũkorwo kwĩ humble. The Bible says that humble yourself and God is going to lift you. No amenya rĩrĩa wĩnyihĩtie kana rĩrĩa ũtarĩ mũndũ wa kwenda, we ũrenda wonwo nĩ andũ, we nĩwe ũheanaga, we nĩwe ũinaga wega, we nĩwe wĩkaga maũndũ mega gũkĩra andũ arĩa angĩ mũrutaga wĩra nao, we nĩwe ũreyona, we nowe ũkoragwo wĩ hau, ũkaga kuona andũ arĩa angĩ rĩngĩ matingĩkĩhota o kwĩyambararia, no mangĩenda tu kũhorera. Nĩ kũhorera gũtũmaga mahorere. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, reke tũhorere na tũkorwo tũkĩnyihia. Kwĩnyihia mbere ya Ngai, no it's another way ona gũkĩnyihia mbere ya Ngai, gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arakwĩra, gũthikagĩrĩria ũrĩa arenda we ũhane kana ũtuĩke. Kũu nĩ kwĩnyihia. Kwĩnyihĩria kũrĩ mũthuri waku, kwĩnyihĩria kũrĩ mũtumia waku, tondũ to mũthuri tu, ona mũtumia no nginya ũkamwĩnyihĩria tondũ nĩ ũmwendete. Na ũgagĩcoka ningĩ ũgakĩnyihĩria ona kũrĩ ciana ciaku. Ti gũkorwo wĩ mũtumia ũrĩa atĩ we nĩwe ũmenete ciana ciaku. Kũrĩ arĩa wendete na kũrĩ arĩa ũcagũraga. Arĩa mena mbeca, acio nĩwe wendete, arĩa marakũrehera, na arĩa matarĩ na mbeca, acio ndũkũmenda. Koguo we ũgakorwo we wĩ mũndũ wa kwĩyona, kwaga kwĩnyihia. Koguo ũmũthĩ ndĩraria tũkorwo tũrĩ andũ a quality icio Ngai witũ araiga, tũkorwo tũrĩ ahoreri, tũkorwo tũrĩ andũ a kũiguanĩra tha, tũkorwo tũrĩ andũ atheru. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩega, tũkorwo tũrĩ andũ atheru, Andũ menyihagia, andũ mendetwo nĩ Ngai kũna. Ngai witũ nĩ atwendete na ena mĩbango mĩega thĩinĩ witũ, na nĩ atwĩciragia maũndũ mega. Koguo ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre Ngai witũ agwĩciragia maũndũ mega. We nĩwe ũĩ rĩrĩa agakũruta hau ũrĩ, we nĩwe ũĩ thĩna ũcio waku nĩrĩ. Rĩngĩ ona kwaga kwĩnyihia, kwaga kwendana, kwaga kũiguanĩra tha nĩkĩo gũtũmaga rĩngĩ ũtũre wĩ handũ harĩa ũrĩ, tondũ rĩrĩa twĩ maũndũ-inĩ tũragerera kana twĩ handũ kana season nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũruta ũndũ. Koguo wahota gũkorwo ndũramenya nĩkĩ kĩratũma season ĩyo ũrĩ ĩkorwo ĩrĩ o nyũmũ ũguo kana ĩkaukĩte ũguo. Tokorwo nĩ one of those quality iria Ngai witũ arenda tũkorwo twĩ nacio ũtaracihingia. Reke tũcihingie nĩgetha Ngai witũ atũrute to another level, nĩgetha tũtware kiwango kĩrĩa kĩngĩ. Ndiraiga to nginya tũkorwo atĩ wĩna thĩna nĩgetha ũtwarwo kiwango-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. O mũndũ o mũndũ nĩendaga gũthiĩ to a next level. Koguo reke tũkorwo twĩ in that good level, nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo tũkĩenda, kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo tũkĩnindi, Ngai witũ akorwo nĩ atũhete, Ngai witũ nĩ akorwo e hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mũnene na nĩ atwĩciragia maũndũ mega. Koguo ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩ Ngai witũ nĩ akwendete kũna kũna. Kũringana kiugo kĩu ũrĩa kĩraiga, kĩraiga atĩ Ngai witũ nĩ agwĩthurĩire we. Ngai witũ nĩ agũthurĩte o we mwene, na agakwĩra atĩ we nĩwe ũkwendete mũno na mũrĩ atheru. Ngai arenda tũkorwo tũrĩ atheru. Ngai witũ arenda tũkorwo tũtarĩ na mathangania, tũtarĩ na ũcuke, nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũrathimaga na athiĩ na mbere agĩtũhingĩria maũndũ marĩa akoretwo kana tũkoretwo ithuĩ tũkĩenda kana we akoretwo akĩenda ithuĩ tũikare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo ndoka kũmũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩ mũrĩ andũ athure a Ngai na andũ atheru na andũ mendetwo nĩ Jesu Kristo. Koguo reke ngũhoere mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndoka mbere yaku Mwathani, ndoka gũkũrathima, ndoka gũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Mwathani watwarĩria, watwĩra atĩrĩrĩ tũrĩ andũ ende mũno na andũ athure nĩwe Ngai, na nĩ ũtwĩciragia meciria mĩega, meciria ma tha na meciria ma thayũ, na ndũtũcagũranĩtie, ũtwendete o ũrĩa tũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ, ndahoera mũthikĩrĩria wakwa kana mwana kana mũndũ ũrĩa ũrona kiugo gĩkĩ Mwathani, ũmũrathime Ngai, na akorwo akĩmenya atĩ nĩ endetwo mũno, na akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ Ngai we nĩ ũmwendete na nĩ ũmwĩciragia maũndũ mega. Ngai gĩtũteithie Ngai, no tũhe grace ya kũũmĩrĩria, ũtũhe grace ya kwendana, ũtũhe grace ya gũtugana, ũtũhe grace ya gũgũthikagĩrĩria ona Mwathani Jesu Kristo kũiguanagĩra tha. Ngai rathima mũndũ wothe ũragerera ihinda iritũ. Ngai ararigwo kaĩ Ngai ũkiugaga nĩ ũnyendete nĩrĩ ũgagĩũka nĩgetha ũndute haha ndĩ. Mwathani ndahoya ũmũrathime, ndahoya ũmũhe grace na mũno mũno ũmũhe wa thayũ wa ngoro, nĩ tondũ wa mũhe thayũ wa ngoro Ngai nĩ akũhota gũkirĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya provision, ndahoya Mwathani ũmarathime no meke maũndũ mega. Ngai mũndũ wothe wĩna nindi Ngai ndũkĩmũrathime Jehova no mũhingĩrie nindi yake Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakwenda mũno Jesu, nĩ ndagũtũgĩria na ndagũtĩĩa Ngai, we wĩ mwega na wĩ mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrotũra ũgocagwo Jesu, ũrotũra ũnenehaga, ũrotũra ũrathimagwo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakũhoera nĩ nĩ twĩtĩkanĩrie hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen. Ndahoya mũtũ subscribe kana mũtũ commentire, mũ like. Andũ arĩa othe matũ subscribe channel-inĩ itũ nĩ tũmacokagĩria ngatho, nĩ tũmahoyagĩra, nĩ tũĩ ona tũrĩ anini o ũguo nĩ tũĩ Ngai nĩ atwendete, na nĩ tũĩ atĩ kĩrĩa tũiguaga thĩinĩ wa kiugo kĩa muoyo nĩ gĩtũrathimaga, tondũ Jesu Kristo nĩ erire Caitani atĩrĩrĩ, kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo o kĩu kiugo tũiguaga na tũgathikĩrĩria nĩ gĩgũtũteithia tũtũre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ agĩrĩire, koguo gĩtũ subscribe no tũkomentire Nĩgetha Ngai witũ athiĩ na mbere gũtũrathima. Na rĩrĩa wa comment na wa subscribe, YouTube nĩ ĩhotaga gũtindĩka kiugo kĩu, kana nĩ ĩhotaga gũcukuma video itũ, gĩkahota kuoneka nĩ andũ aingĩ na gĩgathikĩrĩrio. So Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwende, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na mũtũre mwendetwo nĩ Jesu nginya rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo. Amen, amen.